Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo thinacara na nuthu mothe ni muthenya wa kana ni mweri 25 mweri wa Septemba tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora maria mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 o kiugo kĩmwe tu nĩkĩo kĩ headline insensitive. Ngathĩti nĩ gũtarĩria na tarĩria kĩũndũ kĩa wagi wa tha na kĩũndũ kĩa wagi wa mũndũ ĩno thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ no rĩu ningĩ ona ĩgakinya handũ ĩgeka rĩu maũndũ na matari moneka kana meciririo no mekwo. Ngathĩti nĩ gũtarĩria tarĩria ũhoro wa mũborithi wa bũrũri wa Kenya wĩtagwo Benedict Kabiru nĩ ũmwe wa abitha arĩa mathire kũrĩa Haiti kũrĩa mathire kũhũrana na macangiri no nĩ gũcokete gũkamenyeka atĩ Kabiru nĩ akwĩrĩire bũrũri ũyũ wa ũgeni. No family ĩno ya Kabiru nĩ family ĩkirĩirwo nĩ thirikari. Andũ aya matũire magũthagũthaga mĩrango gũtirĩ kũndũ matathiĩte hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ maraheagwo anjĩra yagĩrĩire. Mathiĩ kũria mareragwo mwana wanyu ti mũkuo mwana wanyu nĩ missing makerwo maũndũ maingĩ ona kumwe gũgakinya handũ atĩ maronekaga mĩrango ĩkahingwo. Aya nĩ andũ nginya marathiĩte igoti-inĩ kũria ciũria iria mabatiĩ gũkorwo makĩheo nĩ thirikari o ĩrĩa yatwarire mwana wao kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. No rĩmwe gũtarĩ ũndũ kana mũndũ wanamarĩria makaigua president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa New York. President akoigire rĩu mararigwo nĩ atĩa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wagi wa tha na kĩũndũ kĩa ruo rũnene mũno. Nĩ gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 teachers face sack over ghost learners. Ngathĩti nĩ rataarĩria kĩũndũ tũkoretwo twĩna kĩo kĩa atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna arutwo ciĩruru ghost students. Arutwo gũtarĩ no aya nĩ arutwo makoretwo magĩtarĩrwo mathabu na magatũmĩrwo mbeca cia capitation. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka kĩhutĩtie na gũkoneka kwĩna arutwo ta ya 50,000. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mbeca kũrĩ o tau nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa mbeca gũtũmĩrwo arutwo gũtarĩ arutwo ciĩruru no gũkorwo ciringi ta birioni 5 nĩ iretwo anga nĩ kũrĩ andũ memunyaka birioni 5 igatuĩka nĩ iretwo oro ũguo no rĩu kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na gũthuthurio. Arimũ na hihi abitha gĩthomo arĩa mangĩko nĩ manyitanĩire maũndũ maya ma kũimbia namba cia arutwo aya mahota gũkorwo makĩgĩa mũgagato wa watho. Maũndũ macio maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, why Kenyans don't trust the church for political direction. Ngathĩti ĩno rauga Kenya matirĩ na mwĩhoko na kanitha maũndũ megiĩ mwerekera wa gĩũteti. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga kanitha nĩ ya mahĩngĩcire, kanitha nĩ ya matwarire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mwaka-inĩ wa 2022. Rĩu andũ aingĩ nĩ marerahunjia inyuĩ mũhunjie Ngai na mũkinyie maũndũ hau. Maũndũ ma gĩũteti na matua ma gĩũteti nĩ ithuĩ tũgwĩtwĩra ndũrĩ na rũtha wĩ pastor gwĩciria wewe na ũgĩ gũtũkĩra hunjia kĩrĩa wĩtĩirwo wakinyia kũhunjia hau maũndũ macio mangĩ ũtigane namo. Ũguo nĩguo Akenya marerahunjia. Ũguo ndiũĩ nĩ atĩa gũgũgĩthiĩ nĩ ahunjia amwe meĩtaga dad na dad agĩrwo oiga ũndũ mũgakĩrũmĩrĩra. Kenya ambĩrĩria kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩno rauga family ya Benedict Kabiru nĩ family ĩgereire ruo rũmwe rũnene mũno na makagererio ruo rũrũ ihinda iraihu. Kabiru nĩ mũborithi wa Kenya ũrĩa wathiĩte hamwe na borithi angĩ arĩa nĩ kũratuĩka nĩ borithi ta 1,000 arĩa matwarĩtwo bũrũri wa Haiti. Na aya nĩ abitha arĩa matwarĩtwo nĩgetha makahũrane na itoi iria ciagagĩtie bũrũri ũyũ na ikawagithia thayũ. Wĩra wa gũthiĩ kũhũrana na itoi ici ngathĩti ĩno rauga nĩ wĩra high risk, nĩ wĩra wa ũgwati. Tondũ icio ririkane nĩ njangiri ihũthagĩra matharaita ma hinya na ningĩ wakora njangiri bũrũri-inĩ wacio. Ũguo we nĩwe mũgeni na wathiĩ kũhũrana na andũ moĩ karĩma nĩ moĩ gaikũrũko gothe ga kũrĩa we wathiĩ we wĩ mũgeni koguo ũrathiĩ kũhũrana na andũ matũire bũrũri ũcio matũire maũriũngaga kĩũndũ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩhũthũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati mũno. Kabiru na gĩkundi gĩake gĩa borithi nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ matharĩkĩirwo ũru mũno me wĩra-inĩ oro ũyũ wa kũhũrana na itoi. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire o mweri wa gatatũ na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Kabiru ndaroneka. Thirikari ũguo nĩguo ĩtũire yugĩte, thirikari ĩtũire yugĩte atĩ Kabiru ti mũkuo, atĩ kabana ndĩramũtara ta andũ arĩa makuĩte, atĩ Kabiru nĩ kuoneka ataronekaga kana ndaroneka etagwo missing na matirĩ moiga nĩ mũkuo mbere ĩyo. Nĩ moigaga kĩũndũ kĩrĩa gĩho atĩ Kabiru ndakoretwo akĩonekana o kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩake gĩacokire gũtuĩka nĩ gĩatharĩkĩrwo. Ona koimĩra mbica njũru nenda-inĩ tondũ kĩhinda-inĩ kĩu mbica nĩ cioimĩrĩte nenda-inĩ. Thirikari nĩ yacokire kuga mbica icio itiarĩ ciama na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ maratara Kabiru ta mũndũ ũretwo atĩ missing kana mũndũ ũtaroneka. Family ya Kabiru ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ĩgeretie gwetha anja, makageria kũria ciũria, makageria gũthagũtha mĩrango. Macio mothe nĩ maũndũ mageretie na maũndũ macio mothe makarema. Andũ aya matũire me nduma-inĩ matoĩ mwana wao kana muoyo kana nĩ gũkua akuire tondũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩratara Kabiru ta arĩa makuĩte, atĩ Kabiru aratarwo ta mũndũ ũtaronekana. Ona kumwe nĩ kũratuĩka atĩ
Family ya Kabiru ati nirathi ya kugeria kugutha mirango nigetha maheo anja ati na mono mirango ikahingwo na magacoka gukirirwo gutire mundu urendaga kumariria gutire mundu urendaga rimwe nginya kumona na aya ti andu marathi ya kuria maundu maingi mathiaga omerwo horo wama mathi ya kuria mwana wao ni gukua kuire kana ni atia aya ni andu magaririo kirundu kia ruo muno na kiundu giki gigacoka gutwika ni ruo rwa ihinda iraya gutire mundu uri wanekana wa kumahe anja ya kana mwana wao akoretwo muoyo o thigathiri kari hindi ciothe uririkane nio yatwarite mwana wao kuria Haiti hindi ciothe kumaiga oro ogwo tamaemeirwo tuine kuigwa muhohio no ngathiti ro ikathi na mbere gutariria ino ni yonekanite ni thirikari itari tha thirikari ya President William Ruto ni ronekane thirikari itari na umundu thirikari itari na ruo nginya tarwa family ino ya Kabiru ni thirikari ya gitetha na njira nene muno family ino ya Kabiru ni yatura ihoranitio yatura iheanitio matuhuhu na mamwe ni mahutuhu makoretwo makioneka matire na njira ngathiti ino rega family ya Kabiru ati ni twalithitio kiria kiretwo political theater na ninge ngathiti ino rega ati makoretwo makiheo ping pong of statements ping pong ni kuga ati makoretwo makithiri mumahana meduru na menyonyo ya gisiasa menyonyo itari na na andu aria me thirikari-ini magetha kasiasa na magetha kwagatha othikane family ino ni kurira irariraga ino ni family ikoretwo na maithori tondu matireka maundu maya gisiasa ino ni family ikoretwo ina gicakayo kia mwana wao turari uhoro wa mwana wao mundu oimire muci mugima nigetha gatungate bururi wao turari uhoro wa muoyo wake no gutire mundu oro no mwe wi thirikari-ini wonete hena fata gukorwa kinyita family ino nigetha amatwarithie thiini wa thavari ino ndaihu gutire mundu wana makuatha ona mundu wa kumahe anja iria ciagirire kaitha nginya cia muciari ta muciari wa Kabiru ciageire ku ati ino ni family ya neanire mwana wayo nigetha atungate bururi no macoka kugerio ruo taruru family ino ngathiti ro iganigereirio ruo nene muno na kiundu giki gia kugereria ruo families ruo inde giki ni kiundu kionekanite maingi thirikari-ini ino ya Kenya Kwanza family to ya Kabiru ni kuri family nyingi ikoretwo ikirira na family icio githia na mbere na kurira aria me thirikari-ini makoneka matire na fata na kuigwa ruo rwa mukenya wa kawaida no kiundu kiria kinene biu kiratuonia ati ino ni thirikari yateire na maundu ma mundu wothe President William Ruto we mwenyewe ni urathire kwanirira ati Kabiru ni gukua akuire na aranagirira ndeto ino kuria New York bururi-ini wa America family dioi family ndiri yerwo ndu ndiri yaririo ni mundu oro nomwe wa thirikari no yo ni president wa bururi wa Kenya bururi ungi wa ugeni guku ni kwarathie kwanirira na andu magacoka kuigwa ati mundu wao ni akuire giki ni kiundu kingitwo casual kiundu oro uguo kia undu wa fata no ndubatie gukorwo ugikwo na njira ya ubaciriri kwanirirwo oro uguo tari kiundu oro uguo gia giuteti waniririo tari tha waniririo utari na umundu family emenyagire mohoro-ini ati mundu ondari muoyo ajeria gutari mundu wana matariria niyo maracokire kuona mohoro-ini family ya Kabiru ikaraga kuria thamada mwana wa Kikuyu mararekereirio uhoro uyu taihiga oro rimwe mutwe-ini ino ni riboti ndito muno horo wa Gikuo ti undu wa itheru na family ino iracokire kurekerio riboti ino oro rimwe ni ta mundu kuingiria kahiu nginya ngoro thiini no aingiria kahiu nginya ngoro thiini akona uguo ti kuiganu agacoka kahiu kau agagathiora kario ngoro thiini wagi wa o mundu na njira nene muno Kabiru ari mwana wa mundu arari muthuri wa mundu arari ithe wa mundu no macio mothe makoneka ti maundu mabata kuri thirikari ya Kenya Kwanza ni kuri mitaratara ya kumenyithia family hindi ria mundu wa kwira utungata-ini toyo wa borithi kana utungata-ini wa kijeshi no maya mothe ni maundu maracokire gwitirirwo ni thirikari ino na kuratuika kiundu kiria wega kiratuonia ati ino ni thirikari ina thina wayo hasa munene wa thiini ni ndumiriri iri rarutitwo ni Attorney General kuria igoti-ini oririkane Attorney General no mutani wa thirikari maundu megie watho cira uyu ni utwaritwo igoti-ini ni family ya Kabiru mathiete kundu guothe nginya magathie igoti-ini mathire igoti-ini o mweri wa June ni kuona gutire mundu uramatariria hihi ni magiciragia mathie igoti-ini mahota gukorwo makiheo ajira yagereire no Attorney General igoti-ini we aroigire ati ona kedaroya ati Kabiru ni akwirire Haiti president New York ni kugaroiga ati Kabiru ni akwire Attorney General igoti-ini nake aroiga haya niona ni dioi na Attorney General akoiga ati ginya nene a borithi ruhonge rwa borithi ati rutikoretwo rumuhete ndeto taici cia Gikuo gia Kabiru ona arakinya handu aroiga ati no ende kuheo ihinda nigetha akorwo agithuthuria ndeto ici muno makiria kiundu kiratuonia ona thirikari ino ni ikoretwo na gathina kayo ga thiini oro riu na turari uhoro wa mweri uyu turi wa kenda
thirikari oro ino niyo irakoretwo ikiuga uhoro wa abitha aria makwirire bururi-ini wa Haiti nekoiga ni abitha eri nekoiga ati Kabiru ndakoretwo agitaranirio na andu aria makwire. Nyina wa Kabiru witagwo Gikuo haha niho aratwire na kamweneni oro kanini ka mwihoko tondu thirikari ni ya gukihokeka na agagiciria thirikari ndingithaka na maundu ta maya, na hindi ya thirikari iroiga ati turatara abitha aria makwirire kuria Haiti ni eri Kabiru tutiratara ni akuite. Nyina agakorwo anyitiriire kamwihoko gaka kanini ati no gukorwo mwana wake ni akamuma na thome na kuratwika kana gathiti na gatariria mutumia ni mutumia thinikite muno, ndarahotaga kuria ndarahotaga gukoma tondu na kihane ndaramenya kihage kiwega ni kiriku, ndaramenyaga kana ni gucakaya gikuo kia mwana wake kana ni guthie nambe na gweterera mwana wake oya ati ni agacoka. No rimwe ni aracokire kurekererio bomu ni andu maroneka matiretha akerwo mohoro-ini mwana waku akuire na ndakuire oro riu akuire gatene ona akoria ndiraiguira mohoro-ini maundu ma gikuo kia mwana wakwa niki aroririe kiuria giki ena ruo runene rwa ngoro haki. Nyina wa Kabiru ndaraiguite miario ya president no kora akiri mihango-ini yake. President olirikanira atangathite ndeto ino ekuria New York. Nyina wa Kabiru ndaraiguite ndeto ino no arikia gutangatha ndeto ino. Andiki a mohoro ni maratengerete kuri family ino kuria mwena wa Thamada, na andiki a mohoro maratengerete kwa family ino meciritio na family ni yamenyiritio maundu maya. Kimako kia andiki a mohoro kirari ati marakorire mutumia utoyo undu. Andiki a mohoro ona ndio maraheaga mutumia uhoro makamwira uria president yagweta. Gatheti ino roiga yari bica njuru muno, yari bica ya ruo runene rwa mwana ruo mundu oro wothe atabati gukorwo akigererio. Andiki a mohoro nio maronirie Wajiko, ndoiga nyina wetagwo Wajiko, nio maramuonagia video ya miario ya president. Andiki a mohoro ni maroiga thutha wa video no kumuonia kana monia nyina wa Kabiru video no maronire mundu broken, mundu muthiru, mundu rahohete. Ona andiki a mohoro maroiga matingira hotire kwaria na mutumia oringi, marambire kumuhe kahinda abecokaniririe tondu kiundu giki kiramuguthire tari rithathi. Handu ha gwika rugano andiki a mohoro maracokire gutwika nio akumuthuthira na kumuhoreria rugano ruria marathiite gwika ona rurarema. Na uririkane giki ni kiundu gikoretwo gikigucia na githiete na mbere thiku 180 kaida ta kamieri 6 andu matuire maoragia anja cia mwana wao kuria athire. Ndeto ino matire mataririo. Mission ino ya Haiti rorete guthira. Uririkane no ni mission ikoretwo gitongorio ni bururi wa Kenya, na riu ni gukiuga abitha a borithi aria makwirire mission ino ya Haiti kuringana na riboti ya president riu ni abitha magikinyite atatu. Githi na mbere na maria megathiti ino ya The Standard. Riu bica thuku muno ya CCTV ni onanitie uria mwiritu wa nyumba arahurire kairitu ka miaka 3 nginya gukoraga ahurire mwana uyu nginya gikinya kumuraga. Giki ni kiundu kironanitio igoti-ini. Uyu ni undu wekikire kuria mwana wa Lanet Estate kuria mwana wa Naikuru, na giki ni kiundu gekikite o Julai 27 mwaka wa 2022. Na ndeto ici iracokire kuoneka wega igoti-ini inene ria Naikuru kuria cira uyu urathie na mbere. Mwiritu uyu wa wira uyu wahurire mwana nginya kumuraga aretwo Eunice Adhiambo, na kokana gaka gacokire gwikwo maundu maya mothe kuhurwo nginya kuragwo karetwo Thalia wa irimu. Adhiambo uyu ni aroneka akihura mwana bara ndito na akahura mwana makiria ma mathaa 5 non-stop, kuhura mwana mathaa 5. Ambiriirie kuhura mwana thaa 7 o nginyagia thinashara na ndagika 20. Adhiambo ahura mwana ni aroneka akiumaja akoya mubaibũ agacokereria bara oro ringi akahura mwana ihura rira tungiuga ni ihura taria mutandiuro, agacoka akoya mwana tari takataka akanyuguta mwana naja, mwana akagwa na mwana uyu akoneka ona haria agwa ni aguthwo mutwe, na hindi yo mwana raikio naja kwina mbura, na uyu mutumia agacoka kahinga nyumba mwana agakomoro hau gathire na akagwite mbere agaikaraga o ndagika nyingi we, na ningi gukacoka gukoneka aikara muno ni aragira mwana akamuruta nguo, na ningi agacokereria kumuhura ningi bare ngi nditu. Haha mwana arahurwo nginya gukoneka mwana uyu ndarenyagunya, mwana uyu nakirutwo mbura-ini ndarenyagunyia no anate kunyagunya ni arathi nabe na kuhurwo akahurwo na agathi nabe na kuhurwo mwana ate kuigwa. Kindu ta thaa 10 twana tunge tukoneka tukiuma thukuru kuratwika ni tukazini twake na twakana twana tutu tuima thukuru gutiramenya koria turerwo no ni turoneka tukiaririo ni mundu uretwo Adhiambo na tukerwo ati tuoe mubaibũ ona tuo tuguthe kana gaka. Koguo kana gakoneka ni kana yo mubaibũ, kana gakoneka ni kagutha kana gaka gakomete, na hindi yo kana gaka ona hindi no gatironeka gakinyagunyia. Mutumia uyu ni tuge ni muguruki ni rio rona kai mwana eheirwo akoneka akihe mwana dawa akamwikira nguo agacoka agetengerithia thibitari. Mwana uyu kuratwika
goko ahuragirwo ona ti kwao ngathĩti nĩ ratariria kana gaka gatigĩtwo gwa tata wetagwo Cecilia Nyambura nyina wa mwana nake aretwo Benedicta Wanjiru atigĩte mwana kwa mwari wa nyina ũyũ retwo Nyambura nĩgetha akorwo akĩmũrorera mwana tondũ nake nĩ athiĩte Kiambu kana okĩte Kiambu gũikara na nyina wao tondũ nyina wao nake akoretwo arĩ mũrwaru Nyambura nake kũratuĩka atigĩrwo mwana nĩwe wethete Adhiambo nĩgetha Adhiambo agĩmũteithĩrie kũra mwana acokire kũhũrĩrwo thimũ ũyũ nyina wa mwana rĩu atĩ mwana oro rĩmwe erirwo nĩ agũa na mwana nĩ ateng'erio thibitarĩ agĩkiuga rĩu agĩcoke na kũrĩa na Ikuru akarore mwana wake agĩkinya nĩguo akorire riboti akĩrwo mwana nĩ arĩkĩtie gũkua no mũthuri wa sister yake nĩ acokire gwĩciria arore CCTV haha nĩho acokire kwana ruo rũrĩa mwana agereirio ruo rwa kũhũrwo mũno monire ũrĩa mwana ahũrĩtwo agakinya handũ nginya akarĩra akaremwo nĩ kũrĩra mbere ya maũndũ maya mothe mbere ya bara mwana kũratuĩka ambĩte gũitwo na agaitwo na moko nginya agakũra maitho riboti ya postmortem ona nĩyo yacokire kuonania atĩ bara ĩno na gũitwo kũrĩa mwana aitĩtwo icio na nĩcio ciũragĩte mwana koguo na mwana ũyũ ngwĩciria akĩhũrwo bara ĩno ya mũthia mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua kana ka muci uyu niko karoiga ati gakiuma thukuru gakorire Wairimu nĩ kana gakangũrire koragirwo ka mĩaka 3 kana ka muci niko karoiga ati gakorire kana gaka karetwo Wairimu kagwĩte nja o harĩa gaikĩtio kembura-inĩ na kagwĩte nja ũthiũ ũrorete na igũrũ koguo ona hĩndĩ ĩyo oiragĩrwo mwana ũyũ enja ndenyagunyagia mwana oiragĩrwo aroretie maitho na igũrũ mwana oireirwo mathaa atekwĩnyagunyia no gatumia gaka karogi kũratuĩka ona koya mwana urĩirwo mũno mwana ũtarenyagunyia amũrutaja kia nyũmba athire na mbere na kũmũhũra mwana ũyũ nĩ ararutĩte ũira akoiga atĩ nĩ arĩtwo kĩhinya oima thukuru agũthe mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ nĩ akomete arĩtwo atĩ amũgũthe nĩgetha okĩre mũtumia ũyũ woragĩte mwana ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ athiĩ thibitarĩ na acoka kwĩrwo rĩu nĩ ahũra mwana nĩ amũtwara thibitarĩ atwara mwana thibitarĩ na nĩ erwo mwana nĩ akuĩte atĩ nowe warĩraga mũno agĩtungumanagia thĩ na akiuga woi mwana witũ nĩ wakua nĩ wathiĩ na ihenya kweri arogitwo arĩa mateng'eraga nja ũtukũ mendithi ĩyo no ta mũrogi kũngĩ nakuo mũndũ wakwĩrire tharo ya borithi kũrĩa mwena wa Kitale nake ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo na akahũrwo bara nene mũno ũyũ mũndũ aretwo Samson Wanda ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ nguraro ararĩ nacio njũru mũno ũthiũ na akonekana nguraro ingĩ ndikĩru magũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mũndũ ũyũ ahũrĩtwo na akahũrwo bara ĩmwe nene mũno mũndũ ũyũ ahũrĩtwo nginya thakame ĩkamata ĩkagĩa na clot na kũratuĩka clot ici nĩcio ciacokire kũgĩa na kũrehe mathĩna marĩa macokire kũmũraga ahũrirwo nginya thakame ĩkĩmata na thakame ĩyo ya mata nĩyo yacokire kũmũraga mũndũ ũyũ ararĩ mũhũri wa biacara anyitĩtwo gũtarĩ mahĩtia ekĩte gũtiarĩ mahĩtia anyitĩtwo hĩndĩ ya msako wa borithi ũrĩa borithi mathiaga makĩnyitaga andũ makĩyuthagia macambaya ũrĩa meragwo atĩ anga nĩ wanyitwo anga nĩ ũgũtererekaga mathaa matagĩrĩire anyitĩtwo kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ na agĩcoka kũrara therũ mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkinyio igoti-inĩ akinyio igoti-inĩ nĩguo acokire gũthomerwo thitango akĩrwo atĩ aranyitĩtwo na bangi akiuga nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ aranyitĩtwo nakĩo na akiuga angĩkorwo anyitĩtwo na bangi ĩyo no ĩneanwo no rĩu kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ akararia agĩcokio rũmande gũkũ rũmande nĩkuo aracokire kũhũrwo nginya gũkua ihinda-inĩ rĩu kĩriga kĩgiĩ gĩkuo kĩa mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩ ngũka hau twambe tũtithio rohani haya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na reke tũthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ta 10 kĩriga kĩgiĩ gĩkuo kĩa mũruti wa wĩra wa nyũmba ũrĩa nake ũrakũrĩire kũrĩa mwena wa Kilimani kĩũndũ gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere thutha wa video ya kũgegania kumĩra video ĩno nĩ ĩronania mũtumia ũyũ etagwo Zaituni Kavaya akoneka acunjũrũkĩte kuma ngirĩro-inĩ cia ngoroba ya gatatũ ya nyũmba ĩno nĩ nyũmba ĩretwo Mpuga Gardens nĩ ndoiga nĩ kũrĩa mwena wa Kilimani nĩ kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ atĩ nĩ ũrerutĩte muoyo ene nyũmba nĩguo maroiga no aru nake arĩa marutaga mawĩra na nĩ maandamano maroiga aca mũtumia ũyũ nĩ kũragwo aroragĩtwo mũtumia marutaga wĩra nake o nyũmba ĩno Kavaya ararĩ nĩgetha acoke gũkua mũtumia nĩ aroiga atĩ mũthenya ũmwe mbere kũrĩ September 17 nĩ marĩkirie wĩra hwaĩ-inĩ na atĩ boss nĩ oigĩte Kavaya agacoka gũthiĩ arĩ o wiki mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kũratuĩka Kavaya nĩ ageretie kuuga atĩ wĩra nĩ mũingĩ na no aremwo nĩ kũruta arĩ o wiki no boss agĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria akiuga aca ndĩrenda ũgoka mũthenya wa rũciũ ũrĩ o wiki atĩ ona hwaĩ-inĩ ũcio boss nĩ acokire kũhũra thimũ akĩmwĩra nĩ ngwĩrire ũgoka wĩra na njugire ũgoka wĩ wika koguo ũgoka ũrĩ o wiki noguo gwagĩkĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ ũyũ Kavaya nĩ agĩcokire gũthiĩ wĩra wiki kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩriga ũrĩa gwagĩcokire gũtuĩka atĩ nĩ akua mũirĩtu wa Kavaya hwaĩ-inĩ nĩ kũratuĩka atĩ athiĩ wĩra nĩ agĩire wasiwasi tondũ nyina ndagĩikaraga mũno no nĩonire nyina hwaĩ-inĩ ndacokete na akĩhũra thimũ ahũra thimũ nĩguo yacokire kuoywo nĩ mũndũ akĩrwo atĩ kũu nĩ borithi ya Kilimani na acoka gũgĩterera mũthenya ũyũ ũngĩ gwakia nĩguo acokire kwĩrwo atĩ nyina nĩ arĩkĩtie gũkua kĩũndũ ona kĩo kĩritũ reke twambe tũtigane na macio tondũ ngathĩti no igwĩkĩre kĩeha rũcinĩ rũrũ reke twambe tũcarie mangĩ ona hena rũgano rũngĩ haha rwa njũragano reke twambe tũtigane na macio tũtigagĩtuĩke
no maundu ta macio kwina wagagu thiete na mbere na kuneneha thiini wa mung'ethaniro no riu uhoro uyu kuratuika ni ukinyite gatiritiri thutha wa Fred Matiang'i gucemania na mwaho wa ateti aria makoretwo mari athiriti matari athiriti aria makoretwo mahana tari thu cia atongoria aria angi a mung'ethaniro tayari kiama kia DCP ni kiroiga kina wasiwasi ati maundu maya ma Matiang'i gucemania na andu aria matari a kwihokeka na andu aria makoretwo makioneka kari andu a kuhandwo thiini wa mung'ethaniro ni thirikari DCP ni roiga giki ni kiundu kingicoka gutuika ni gikwagagia muungano wa mung'ethaniro. Jerry Kahiga ni National Youth Coordinator wa kiama kia DCP ni aroiga ati Matiang'i ndangithie kurianira na thu cia mung'ethaniro na mung'ethaniro ucoke wikare oro uguo na mung'ethaniro wiciria ati mari o hamwe mung'ethaniro ni uroiga riu ni mambiriirie kugia na wasiwasi ni undu wa maundu maya. Jerry ni aroiga ati andu ta Jeremiah Kioni na Wambogo wa Ngũnjiri ni andu moikaine atetia mwena wa mung'ethaniro ni kuhitha mehithanitie ona ni meragwo no makorwo mari ithugu cia githirikari na nikio matari na gikeno gia kuigua ati aya nio Matiang'i riu aratua ati nio arata na aru nake. Wambogo na Kioni ni makoretwo magikiria Gachagua miario miritu na hihi miario no ngioneka kari ya irumi na mundu ta Wambogo gutiri wira ungi kahinda-ini gaka arutaga otiga gukorwo agikiria Gachagua miario miruru nenda-ini. Jerry ni aroiga ati riu ni mambitie kwiyuria kana Matiang'i ona kana kwihokeka kana no amarugendo-ini na njeri akoiga riu na ni makinyite handu makambiriria na kugia na nganja ciege Uhuru Kenyatta na makoiga ati matiui kana Uhuru thirikari-ini kana thiini wa mung'ethaniro. Njeri anoiga riu ni wega Uhuru onake eyumirie wega oige kana hamwe na President William Ruto kana mwena wa mung'ethaniro nigetha magitara mathabu matikamutare mwena uria Uhuru Kenyatta atari. Maroiga ni wega eyonanie kuri ari nigetha magitara mathabu na makibanga mibango yao makabanga mibango mamenyete Uhuru haria arugameire. No aria maracemanitie na Matiang'i oni maretetera na makoiga ni kubanga marabanga maundu mao na marebanga gukorwo makiambiriria kwendia Matiang'i ta muhuraniri wa giturwa kio president na makoiga matingigitikira guthikiririo ni mibango yao no igwikorwo igithie na mbere. Amwe ni maroiga matingitikira kiama gicoke gutuika ati no kimwe gicigo-ini kia Mount Kenya. Kiama kia DCP maita maingi ni kiorotagwo gikerwo ati ni kiretwa tari kio kiama gia gicigo giki kia Mount Kenya. Githie ngathiti-ini ya Daily Nation arimu na afitha a ministry ya githomo aria mekuoneka ati ni manyitanire kuibia namba ya arutwo nigetha mbeca itumirwo arutwo gutari ni kuratuika aya ni megukorwo makioerwo makinya marumu hihi ona moerwo makinya maihera. Tayari ni kumbukite ati system ya githomo gukoretwo na ghost students itanyihiire 50,000 mihang'o ya guthurima wega na bahasa ya arutwo kuratuika igiki ni kiundu gikoretwo gigithie na mbere na mihang'o wega kurekera ikirikirira muthenya wa rucio. Thirikari haha ni irageria kuga ati ni iragite gutuma mbeca iria cietagwo cia capitation nigetha gitara no gike kia arutwo kirikirire nigetha ningi gutigacoke gutuika ati mbeca ni ciatumirwo arutwo gutakiri. Mbeca ni kuikaine ati haha ni iritwo tau kiundu-ini giki giothe kia ghost students na haha ni kuratuika ati ciringi ta bilioni 5 ni hibititwo arutwo hindi na baigo ni matumirwo mbeca na gutari. Guku ni gwatuikite nginya kwina ghost schools na report ino ndiwe kana gutwira uhoro wa ghost schools turero uhoro wa ghost students matanyihire 50,000. Riu turi hau arimu ni mambiriirie munuguno munene muno arimu mena wasiwasi mena mateta megie mubango wa thirikari wa kumathamiria mutaratara-ini wa ugima wa mwiri wa SHA. Arimu ni marateta makoiga ni marona matwarwo SHA ni meguthinika ni marona ati matwarwo SHA ni megwikorwo magite uguni makoretwo naguo wa mwanya hindi ria marathie gwetha urigiti. Maroiga maundu maya mahota gukorwo makiurira thi. CEO wa kamiti ya wandikani wa arimu ya TSC Everin Mitei ni arari na mucemanio na anene ya union cia arimu ni aracokire kwanirira ati arimu othe ni megwikorwo magikirwo thiini wa mutaratara wa SHA kwambiriria Dithemba 1 nja wa bururi wa Kenya. President wa Malawi etagwo Lazarus Chakwera riu ni atuikite one term. Chakwera ni ahotetwo ithurano-ini cia bururi ucio ahotetwo ni Peter Mutharika na agacoka agatuika mongwana ni etikirite ati ni ahotetwo ona ni oigitie ni arenda Malawi ikorwo iri na thayu koguo ni araiga ni egukorwo akineana wathani na njira ya thayu. Chakwera ahotire Mutharika ithurano-ini cia mwaka wa 2020 koguo aya ni gucenjania maracenjania uria wahotetwo hindi yo riu nake no wahotanire hinda riri ni gucenjania maracenjania na Chakwera ngathiti no raiga ni murata murumu wa bururi wa Kenya president okite bururi wa Kenya maita tamana niwe wari mugeni wa gitio mwaka wa 2021 hindi atwena mabura ma mashujadi ona na ruta wira guko bururi-ini wa Kenya. Chakwera he hindi ari lecturer KAG University ino ni ire koragwo haria Buruburu ana korwo akibundithania kundu kuu ani lecturer wa maundu ma theology. Uyu hotanite Peter wa Mutharika nake ni muru wa nyina na president wa tene uria wetagwo Bingu wa Mutharika ari president kuma mwaka wa 2004 nginyagia mwaka wa 2022 gicokerera ndeto ino ya mung'ethaniro o ringi
Haro cia mũng'ethanĩro nĩ ciambĩrĩirie kũhiũha. Kalonzo Musyoka aroiga ndagathie mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa rũciũ wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee. Mũcemanio nĩ ũtanyĩtwo gũkananĩrĩra atĩ Matiang'i nĩwe wĩiyũkĩtio gũtuĩka mũhũranĩri wa president wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Kalonzo aroiga ndagathiĩ na aroiga ndagathiĩ tondũ atĩ ndetĩtwo. Andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ wega nĩ maroiga atĩ Kalonzo ndaiganĩire biũ tondũ nĩ araigua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo mweke wa gwetha gĩtĩ kĩa president tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Kalonzo anatigĩra andũ aingĩ mũno anagĩtigĩra Raila Odinga no rita rĩrĩ nĩ aroiga aca ndegũkorwo akĩerera mũndũ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Kalonzo nĩ gũthikĩrĩrio athingĩrĩirio mũno nĩ Uhuru Kenyatta nĩgetha atigĩre Raila Odinga na hĩndĩ ĩyo ya 2022 ona gĩtĩ kĩa running mate ndonire tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩcokire gũthukĩrwo Martha Karua kana gĩkĩ nĩo Martha Karua. Koguo Kalonzo agĩgĩikara oro ũguo nja. Kalonzo nĩ arakĩigua kahenekete atĩ Uhuru ũrĩa wamwĩrĩte eherere rĩu arenda gũtindĩkĩrĩria Matiang'i na rĩu na Kalonzo maroiga Matiang'i no mwĩthĩ ena ihinda rĩngĩ thutha-inĩ rĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Koguo abatiĩ gũkorwo akĩeherera Kalonzo tondũ Kalonzo mĩaka yake no ĩgĩthiagĩte. Kalonzo ahĩtia rita rĩrĩ maũndũ make ma gwetha gĩtĩ kĩa president nĩ mathira. Nĩ rĩrĩ now or never. Kalonzo nĩ kũratuĩka ati ona korwo hihi nĩ atĩ nĩ araiga ndetĩtwo no nĩ kũratuĩka ona korwo hihi nĩ arĩtwo no gũkorwo ndangĩrathire NDC ĩno ya kĩama kĩa Jubilee tondũ gũthiĩ no ũndũ ũmwe na gũkirĩra atĩ nĩ aiyũkia Matiang'i na ndarenda gũkorwo akĩoneka kara aiyũkia Matiang'i. No Kalonzo akoiga atĩ ndagathiĩ mũcemanio ũcio wa Jubilee mũthenya wa rũciũ tondũ ndagĩtĩtwo no na kũrĩ ũguo nĩ oigĩte we nĩ agagĩkorwo agĩthiĩ delegate ya kĩama gĩa PLP gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Martha Karua. Ĩno nĩ kana nĩ mũcemanio wa delegates wa mweri ũkĩte. Ndagathiĩ mũcemanio wa Jubilee no nĩ agagĩthiĩ maũndũ ta maya kĩama-inĩ kĩa PLP kĩa Martha wa Karua. Na ũririkane Safaricom Business nĩ ũtungata wa kũnyitĩrĩra we mũhũri wa biacara. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ ũkawĩingĩrĩre biacara iria tũgũkorwo tũkĩruta mũthenya wa ũmũthĩ igĩrĩra mĩtũrĩre itũ nĩgetha yagĩrĩre. Yes. Ĩni na mũno makĩria kahoya gũkĩgitĩrwo nĩ Ngai tondũ maũndũ no maingĩ marĩa mokaga gũkora andũ a Ngai mamwe nĩ maũndũ moka magakũmakia mangĩ nĩ magũgũtua tha. Tũrahoya Ngai akũgitĩre na agũtongorie. Ĩni no mwako kiuga amen nĩgetha maũndũ macio magĩũke. Amen mũtongoria kegwĩre kokonati maũndũ maya tikugaga ndio kabisa. Ĩni meragwo imeni no ndĩrathiĩ ngĩaramagia ritho rĩakwa rĩa kĩroho. Ndĩrathiĩ ngĩnyita maũndũ maya no rĩgũthire hingũkĩte rĩarĩ congo no rĩgũthire ikarĩte raini. Oh yeah, good morning kweru atia, karibu sana. Tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Wendo ũcio ũrotũũra na ithuĩ tũgakũhoera Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega. Gatonye wa Mbugua man. Yes, na coconut jamba karaunengere mwenjerere. Ndakana na ũkũra coconut. Ira nĩ mũthenya ũrĩa umagĩra gatene. Ira rĩu waimĩra tene ũgũthiaga kũrĩ kũrũ rĩu ndigakũihũria mũthenya atĩa. Rĩu ngarigwo Ngai mwathani no nĩ thiaga ngagĩthaka na kĩhĩ. Good, very good. That is very nice. Na by the way, actually between 1 to 6 months mwana no mũkomia arorete igũrũ mũtwe wambie gwĩ shape ũrĩa ũtarenda. Gũcia no anya rĩu mahĩndĩ matirĩ makinyi. Ũkoe mũhobo yu. Rĩu ntamũbira mũhũre. Ũngĩmũkomia ũru mũtwe no tuĩke shape ũrĩa ũtarenda. Rĩu no ikara ũkĩmũgarũra ũguo. Wajigua nĩ ũmoya gwaka na maguta something. Nĩ ũhoro massage ũguo. Ũkahũrwo ta massage. Rĩu athuri aingĩ maregagĩra ciana hau. Rĩu niĩ ndirĩ na forehead rĩ. Ndĩ rĩu mwana akomirio igũrũ. Ngata ndĩrĩ na ngata. Kĩgĩa kĩng'eti. Gatera rigwe kũrĩra kũ igoka gũkũ mbere. Gatekaga rĩũrĩro. Gakinya haro ndagĩtarĩ akĩmwĩra it is not serious. Matũre cira. Itũgũtire kĩng'eti ta gĩkĩ. Gũtirĩ gĩtĩ. Arabu nginya gĩkĩ nĩ kĩng'eti gĩa pasta wanyu. Kĩa ũtungatĩri. No kaũndũ kau nĩma kana nĩ kaũndũ gathiũrĩ. Nĩ maũndũ meragwo na mamwenjo na gakari maũndũ marĩ ma tene. Actually nĩguo nginya mwana wa piro ngĩmũikarĩra kĩrĩa gũtũgũka ikai. Aya nĩguo. Twatũra tũrengithagio kĩrĩmĩ. Teragwo wa kũrengwo gĩkaumĩra ta mũting'oe. Na ngakorwo ngari ũgũtondoira sijui-inĩ kĩarekagwo nĩ tũthuri. Gũtirĩ mwanake. Gũtirĩ mwanake warengaga kĩrĩmĩ. Na andũ acio nĩ athuri. Maũrana kabaithikiri. Actually magirio ngwĩcia nĩ Ministry of Health. Gũtakĩrĩ mũtheru. Gũtiarĩ arabu rĩu atĩ ahiũka ũguo na irĩmĩ ta inya. Nĩ koima gũtega huko gaoka. Athiĩ na kamethikiri na marĩmĩ.
Aya, ngai nĩ atũteithĩtie kuma kũraya. Tumĩte kũraya. Na rĩmwe gĩkĩ karengwo gĩkagwa nda. Njigua nĩ kĩarenga gĩkagwa nda. Rĩu mũndũ ahuhũragwo atĩa? Nĩ wona hĩndĩ ĩyo nyama itiakĩrĩ nyoneki. Eragwo nĩ arĩa protein yake.